Ya tukuharireirie Inoro hwaini maisha makwa mega thina-ini na kungioneka undu unjigie president no responsible na mundu gwitwo Kanja please jokeria muthigari wakwa. Mumbunge Jane Kihara gutetia kwehererio arangiri ake riu tondu ni akua ri ni agithinjwo ri na ni mutinareka yendio ri na ni mwacoka ni mukuire nyama maguru meri ri ni mukuire ratiri ri ni mukuire nginya tuhiu twa guthinja kana twa gutinia ri iri ri ni angirutire ku ngimera ni 5,000 ndire nacio. Aikaria Nyandarua kuorota borithi ni kumagagia. Munini wa president kweherania Uhuru na kuhotomia kwa wonjoria hingo ya wathani wake. Negatho mwirore wa Inoro TV muthenya uyu wa Juma tariki 23 mweri ni wa gatano mwaka wa 2025 ngehoka ati haria hothe uratirorera wina thayo na kiumia giaku kirari kiega ona muthenya wa Juma waku uma mwega muno makiria na ithiwe hamwe na andiki aitu a mohoro twatinda tugikumathira mohoro no nigetha umenye uria bururi wa Kenya urathie na mbere na kwigariura muthenya wa umuthi. Ritwa riakwa ni Gishimo Joseph na tugukorwo tugiteithania na Stanley Kinyanjui uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko njira cito ciothe cia kwaraniria ni hingurire riu ni undu wa we gukorwo ugituhe woni waku wege maina na mohoro maria tugukorwo tugikuthomera muthenya wa umuthi. Tukeberiria mumbunge wa Naivasha Jane Kihara riu ni anireire ati muturire wake uri hatikaini. Kihara uria ni muthiriti wa kuhe wa munini wa president wa na hau kabere Rigathi wa Gachagua augite ati ni ehereirio arangiri yake na riu arona ta muturire wake uri ugwati-ini. Kihara aritio na andiki a mohoro thiini wa bunge ya bururi na augite ati ona thiriti a Gachagua riu ni mehereirio arangiri na akauga ati ni maranyamario na gukorwo makuhireirie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Ni ndoimira haha gukaya na kugambu tondu riu ndirona maundu makwa magithuka na marathukio ni president tondu ndi mutunye muthigari ahuriirwo thimu akirwo ni arendwo headquarter kwao na agigithie na ndanacoka na tondu ni atunyetwo nginya thimu ndiramukinyagira ya ndirahuriire mutumia wake ndire arakinjira ari kuu na ndirakiaria nake arakinjira marerirwo mambe maikare oguo nginya kumenyeke no ahurire mushinga haria DCP Rigathi aruguragia kiama giake. Ni no kuga ndiroiga maisha makwa me hatarini kana nindirona gihinyiririka kana gihinyiririo hatari gitumi tondu president niwe watwiraga wendageka siasa na kuhinyiriria andu aria mataramu support ona kauga ndakahuthira machibu ndakahuthira borithi riu gukindunya uria hetwo ni undu ndi bunge tondu ndikire na muthigari ni undu ndi bunge neyo ti favor ithuothe mundu ni akoragwo na muthigari riu ni ndirona maisha makwa mega thina-ini na kungioneka undu unjigie president no responsible na mundu gwitwo Kanja please jokeria muthigari wakwa. Ni uteti wa bururi wa Kenya
Mucirithania munene Martha Koome riu ni acoketie acirithania atatu na aria merikanite mamuritwo mugaru wa watho ni munini wake Philomena Mwilu guthikiriria cira wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Igoti rituite ati munini wa mucirithania munene Mwilu ndari na hinya wa kwamura acirithania cio atatu riria Martha Koome atari kuo guthikiriria cira wa kuhagurwo gwa Gachagua. No riu Koome nionekete gukindira itua ria munini wake kwamura Justice Anthony Mrima, Justice Frenda Mugambi magitongorio ni Justice Eric Ogola na ni thutha wake kumacokia guthikiriria macira makonainie na kuhamurithio wa Gachagua. Cira uyu ugacokio riko tariki 29 mweri uyu wa gatano kuma thaa 8 cia mĩaraho. Na tukithi na mbere aikari mwena wa Rwanyambo Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua riu ni matetete ni undu wa gukorwo makiagagio ni maabitha a borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Rwanyambo maracukirwo ati gwitagia mahaki undu uria komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Cherono eranire ati ni gukorwo githuthurio na gukinyukia makinya ma kiwatho. Simon Ngure ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Kimutugo muhuro wa kaunti ya Nyandarua Kinangofu riria ng'ombe ciaria mboga na mahuti maingi ciahuhita aikari mamenyerete gucithinja citanakua na thutha ucio mageta ndagitari wa gucithurima niguo irie cionekana citari na murimu magetikirio kwendia. Indi ica ikuhi maabitha a borithi kuma ceceni ya Rwanyambo makoretwo magicukirwo kuhahithia aria makoragwo makiendia nyama icio na njira ya kumetia mahaki. Riu tondu ni akua ri ni agithinjwo ri na ni mutinareka yendio ri na ni mwacoka ni mukuire nyama maguru meri ri ni mukuire ratiri ri ni mukuire nginya tuhiu twa guthinja kana twa gutinia ri iri ri ni angirutire ku ngimera ni 5,000 ndire nacio ni ona ndaugite atiriri magana mariho magana manana ri ngimera ona magana manana me haha ri ona matiuma manyu mauma makwa nyunuke ngiguraga mutu. Ng'ombe yakwa ni ndahire mboga ikihuhita igithinjwo etari nguo tungirorwo ni ndagitari ndendia nginyitwo ni thigari cia haha Rwanyambo ndathie ri makinjitia 100,000 ngimera ndire makinjiti 50 ngimera ndire. Riu ndaika ya muico ndarutire 15,000 ni ngiuria thirikari endeithĩrie njokerio mbia ciakwa tondu na twana ndirarera. Aria mekorete thina-ini ucio ica ikuhi maugite ona thutha wa gwitio mahaki maabitha acio macokaga kuregana nyama icio na uguo kumatwara hathara undu matangicoka kugura ona gacao mangicoka kurera. Angikorwo nyama ni njuru ri na ni mamunyitana ni maria nyama ri thiini wa kagera-ini ri kai kwageire Rwanyambo rukoti ni kwageire Rwanyambo rukoti mareta andu aingi na nie ndi muira aiko andu a nyumba 10 ndi muira ni mareta andu mbeca nyingi. Ni undu urakaritie aikari acio na njira nene riu makiheana mukana wa kururungana wakorwo mateta mao matikuiyukio na maabitha acio makinyukirio makinya. Ni ciakwa ni ciathire ng'ombe 2 gicokerio na ngituika ni nguraga chau. Riu ino enge ya huruka na tigo ici ngiuka ngireo ciringi 7,500 na magikuwa nyama. Ihoya ritu taikaria itura riri muthigari cio mbeca ciothe etitie nginya icio kagwitia guku matuka-ini mikawa-ini kila pahali karuria cokie mbeca icio ciothe tondu gwakinya muthenya wa Monday akorwo ateheretio nie kahoni na arimi akwa othe ningarugurungana arimi othe aitura riri. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thegio Ngure kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Mendekithia maria mathugunditwo ma watho wa kuramata nenda riu ni mangihitukio ni bunge ya ku bururi-ini riu a Kenya mari huthagira gibande kiao nigetha kwiyandikithia nenda-ini cia ukinyaniria. Mendekithia maya matamanitio bunge-ini ni mubunge wa Eldas uria wikaine ta Marian Kitani oho ni mahete ruhonge rwa CAK hinya wa guthurima
mithiire ya Kenya thiini wa nenda cia ukinyaniria wa muingi. Gitongo wa Boi ni aratutariria makiria. Mendekithia ma watho maria matemanitio bunge-ini ya gĩbũrũri nĩ mũmbunge wa Aldai Miriam Kitani mokite kunyitio ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩguo mũkenya eyandĩkithie nenda-inĩ o ciothe. Kwa mũhiano arĩ Facebook na X, no nginya ekĩre mbica yake ya gĩbandĩ nĩguo kũrĩkane wega. Kũringana na mendekithia maya, kamboni ciothe iria iheanaga motungata ma kũnyagia mĩnyuge ya internet iria hũthĩkaga kũingĩra nenda-inĩ ici, wona yahe mũkenya o wothe mĩnyuge ĩno ĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ ena namba yake ya mwanya na ĩrĩa rĩkũrĩkanaga nayo, kamboni ĩgathũrima njĩra ĩrĩa arahũthĩra internet nayo. No ũhoro ũyũ wothe kamboni ici irĩtũmaga kũrĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK. Igũrũ wa ũguo, kamboni iria iheanaga motungata ma thimũ nacio nĩguo kwenderia mũkenya raini ya thimũ irabatara gũtigĩrĩra nĩ aheana gĩbandĩ gĩake na kũrĩa aikaraga. Ona gũtuĩka watho ũyũ nĩ ũgirĩtie kamboni ici kũheana ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kũrĩ andũ angĩ, rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK rwĩ na hinya wa gwĩtia na kũheo ũhoro ũyũ kana honge ingĩ cia ũthuthuria gũtekũmakania kana mwene nĩ etĩkĩrĩte kana nĩoĩ. Mendekithia ma watho ũyũ monekete kũmũrĩka a Kenya, makĩria rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyithio na twara kũhetũkĩra nenda, ũndũ ũrĩa wonekete kũroraka gĩkundi kĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria, oro hamwe na mbunge ĩrĩ yothe, kuona kana nĩ mekũhetũkia mendekithia maya nĩguo matuĩke watho. Ona gũtuĩka a Kenya amwe maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia rĩera rĩa wĩyathi wa kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Boi. Aya, no wĩyathi wa kwĩyaria ũragĩthiĩ na mbere na kũgathĩkĩrwo mĩtaratara ĩtiganĩte thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Munini wa President Kithure Kindiki agwĩte atĩ gũthiĩ thĩ kwa wonjoria bũrũri-inĩ gũtingĩcũngĩrĩrio nĩ wathani mũũru, ĩndĩ nĩ marũrũ marĩa mokanire na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo, Kindiki arauga atĩ kwĩna mwĩhoko wa wonjoria gũcokereria thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wahũtha. Munini wa President arĩtie hingo ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi citiganĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ Nyeri, ta ũrĩa Theruri wa Mbogo aratũtarĩria. Ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Kĩawara, munini wa President Kithure Kindiki augĩte wonjoria wa bũrũri ndwahagũkĩte kumana na ũtongoria mũũru wa thirikari ya President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ĩndĩ akiuga nĩ macũngĩrĩro ma marũrũ marĩa mokanirie na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, gũkũ agĩteanĩria mĩario ya atongoria arĩa maugaga thirikari ya President wa kana nĩyo yahagũrĩte wonjoria wa bũrũri. Kazini hatukuwa tunafanya kazi, biashara zote zilifungwa, matatu zikawekwa nyumbani. Hiyo ndio ilileta ile hasara mliona wakati serikali hii inachukua hatamu. Kukawa kila kitu kimeharibika. Shilingi ya Kenya imekosa. Gũkĩrĩ ũguo, munini wa President nĩranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũrũmbũiya mabataro ma andũ arĩa marĩ ikĩro cia thĩ, mũbango ũrĩa mahũraga naguo kampeini wa bottom up. We have decided we will not waste time politicking because that is not the business of leaders. Tukazane, mashindano ni mashindano ya kutafutia wananchi wetu riziki, mapato na maendeleo. Yale maneno tunasema siku ya leo yatatimizwa leo, pengine kesho na mwaka ambao ujao. Miaka watu wanaangalia. Oho munini wa President akiuga ihinda rĩa kũhũra ũteti ti kinyu, akiuga miaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkuona ũtungata wa thirikari ĩno. Interventions hii mambo unasikia tunasema ndio itapeleka Kenya kiuchumi mbele. Sisi watu ya Kenya Kwanza na watu ya UDA na vyama vya Kenya Kwanza, sisi tunaamini ya kwamba ili uchumi wa Kenya uimarike lazima tuanze kuboresha mashinani. Makumagarĩte munini wa President kaunti-inĩ cia Nyandarua na Nyeri makĩoneka kũhũrĩra rũhĩ mibango ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Hapa Kieni stima tulipata ikiwa chini, lakini kwa sababu William Samoei Ruto amenipa kazi kama katibu mkuu wa idara ya stima,
amenipatia kazi na akanipatia na amenipatia 273 million shillings kufanya last. Excellency, ile kitu mimi ningetaka kukuomba, hiyo housing project ikikuja hapa, tafadhali tujengewe stores za wamama za kuuzia vitunguu zao na ndizi zao. Huko ya Mugikuyu itegagwo riria raikia. Ningumwira ng'ombe gukamwo ni riri njoki. Na gikamwo ni guthathayo ti kuhurwo. Na kunyita huko ni gucokerithia. Tuikare thiini wa thirikari nigetha tureherwo maendeleo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Aya, tugitigana na icio ciegie uteti uria watinda ukihoro muthenya wa umuthi. Tumurike riboti ingi haha ni ati ciana 8,824 riu nicio ciandikithitio ni ciurite ukinyirira muthia wa mwaka wa 2024 na hari ciana icio ciothe ciana 2,336 riu nicio cicoketio kuri aciari ao. Ndumiriri ino riu iheanitwo ni mwandiki mukaru Karen Agengo thini wa igongona ria gukungwira muthi wa ciana iria ciurite riria tafanitio kiharo-ini gia kanitha wa Gatoreki wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado. Wacuka wakiarie atinda thini wa igongona riu. Akiaria hindi ya igongona ria kuririkana ciana iria ciurite tauni-ini ya Ngong'u, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kurumbuiya maundu ma ciana ministry-ini ya wira augite gicunji kinene gia ciana iria iri micii-ini ya ciana ni aria matoi kuria aciari ao mari, agiteterithia bata wa unyitaniri wa muingi na thirikari hari gutigirira ciana ni cianyitithanio na andu ao. Last year 2024 we had 8,824 cases reported of children missing from various families, and this is quite huge because we say any one missing child is far too many, and so we want all the children to be reconnected back to their families. And you can see out of these 8,824 children, we only managed to reunite 2,336 children, meaning there are some children out there that are still missing, and this is our concern. And we are saying as a government, we are committed to ensuring all children are safe. Nitukoretwo na mathina maingi muno tondu tene ciana ciaroragwo ni community, no riu community ni yatigire kurora ciana igitigira individuals, na individuals niho hena thina tondu riria ciana ciaroragwo ni community ingacemania na mwana ndita mundu wa itura ndamucokagia na njira na akamucokia mucii. Ni oritie abunge gutigirira ni matetera kuongererwo gwa kigina ruhonge-ini ruru niguo guteithiriria makiria hoka ni kurumbuiya mabata ma ciana ici. We have already submitted our proposals, and we are very hopeful that they are going to consider our request that we need to support child welfare. Bata wa guthinga ihoro ria kuria ciana irorira muno hoka. Our children are safe online, and part of making sure our children are safe online is we must have a conversation as a country at what age our children can access online content. Right now, children are accessing every platform, and some of the platform don't have content that are very good for depending on the age of the child. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wakiarie. Thegio Wacuka wakiarie na mureri wa Inooro TV ndona ni ikireka ria mbere ya kwamba guthie kuhuruka na nigethe tuguthuke nginya kuria thoko-ini ya marigiti tuthukume kindu tucokererie na ndero kwina gatura kuria Nyeri getagwo Njeng'u Kimathi Nyeri. Na riera ni ihoreru wega muno makiria na ndirakigeithio ni gathimba oro ndomwe na kafia wa Gitahi. Tabe tukiria turacokereria ndugathie kuraihu na ceceni ya Inooro TV. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you.
fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigo thoni cio ikare Nikabagara ngima na samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ndeka ni muthuri wakwa no tukubataire no ngwirire ucoke muci ni he meciria-ini makwa ni njui ari okuo ari muoyo na ni ndiri na wirigiriro ni ngurire na wawaguo no akurire koguo coka muci ithuothe turagia ko no uke muci tukenanire nginya mwana oragia uke muci nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ harĩa hothe ũratĩrorera kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Inoro TV kũrehagĩra mohoro o ũrĩa marĩ na andĩki aitũ a mohoro makoragwo makĩriũnga guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya ũrĩa bũrũri ũikaire. President William Ruto riu nĩ erĩire atongoria atĩ makanitha ma kĩroho gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nao na gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ na ũkũria wa ituri ciothe cia bũrũri. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio thĩinĩ wa thingira wa iregi ndereti-inĩ ĩgiĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA nĩ yarĩrĩirio na kinyi na atongoria ya makanitha rĩu makiuga atĩ mũbango ũyũ ũraruta wĩra na ona ningĩ mathibitarĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe rĩu nĩ marahota kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani kũhetũkĩra mũbango ũyũ wa SHA. SHA, people don't get it because we were already like so down with NHIF and SHA was struggling to pick up. So that continuum has been an issue. But we want to say, Your Excellency, we're so grateful. If we can continue to work together on the challenges,
that issue for Tenwek and the major surgical facilities, which are heavy lifters for the country, and we know you have to do a thorough job, is something we continue to request that it be reviewed as fast as possible. I did make a commitment to the people of Kenya that I want to expand the horizons of health to get every Kenyan on board. It is so critical and so important that it must not be a privilege for the people who can afford. The Constitution demands of government that we must provide the highest standard of quality of health to citizens. Haya, endo thikiririo wega riboti ye haha ya kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu. Riu ikaria Thika ni marakaya ni undu wa wagi wa mibira ya kuonana kimwiri. Na riu marauga ati ihinda-ini riri mibira ino ndironekana uhuthu ta hau kabere, na riu magiikara na wagagu wa kuongerereka kwa mirimu iria igwatanagio na njira ya andu kuonana kimwiri mategwitigira ta uria Moses Ngigi aratariria. Matongoretio ni Anne Waithira na uria ni muhuri wa biashara tauni-ini ya Thika. Aikari aya maugite kwa ihinda ria makiria ya mweri umwe muhituku mivira ya kuonana kimwiri ndikoretwo ikioneka, na ona iria yaheanagwo tuhu thiko ici ndironeka. Andu ni maronana kimwiri muno, no mivira niyo eraga ngina makagia kirianda angi magathi ngina no atuire tutunini ta tha ici no ni msimu wa heho na matire na mivira makagianda nyingi makaruta ukona ngina ikuo ni iracungiririo ni maundu ta macio tondu mwana ucio ni atigira kurio ni muciari. Ta ni riu wakwa ri muthuri wakwa ni murethi ndingihota guthie kumwira mivira ni yagite anga riu nona thina ta ucio ri no tume ciana ciingihe nyumba na ciana ciingiha ri ni tukuhuta tondu tutingi mahota. Ndagitari Susan Gitau na uria ni mutarani akiuga uyu ni ugwati munene kuona riu a Kenya makurirwo maitho ni mirimu iria igwatanagio kuhetukira andu kuonana kimwiri matekwigitira ta murimu wa HIV na gonorrhea gatagati ka ingi. Undu wa mbere umenye andu matingitinirio mibira uguo nao matinie mitugo yao o rimwe. Koguo ni tuguthi na mbere tukionaga ringi mirimu ya andu kuonana kimwiri ikiingiha niyo twitaga na githungu sexually transmitted infections kana diseases. Hena hahu eho eigirite nene muno tondu kwi mundu utangihota ku afford kugura condom iyo aretagirira mibira iyo ya kuheanwo free. Ai mibira nona riu tha ici rata witu ni utanie nyone igana ria 50 ndware duka-ini ngore mubira wa igana ni mutukana ni mubira ngochusuke. Andu aingi muno moso my youth marathi kuingira into early pregnancies na ni turathi gukorwo na a lot of abortions in Kenya na ucio gakorwo ni thina munene muno uria tukoretwo tukienda kugitira. Uhoro uyu ukite thutha wa thirikari ya bururi wa America kweheria uteithio wayo wa kimbeca kuhetukira ngwataniro ya USAID. Mbeũ njithi makiuga ni maratangika ni wagi wa mibira ino. USAID ndiratuhe indo iria turaheagwo kindu ta ARVs iria turaheagwo na condoms iria turaheagwo ni turatigirwo kuneo. Riu hagukorwo hena thina muno. Siku hizi tangu condoms ziache kupewa free na zenye ziko expensive, vijana hawajibambi, so it has really affected us. Ta wananchi wa kawaida mama tucokerie ndawa icio na mibira uguo maratweaga tu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Okay. Vijana amjibambi kaikaria Thika 1+1 ni cigana kendigana na ndeto ici taraigua gutheka. Aya, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka riu ni areganite na miario ya President William Ruto ya kuga ati ni amwitite thiini wa thirikari na niguo maruta wira hamwe mbere ya Kalonzo kurega mweke ucio uria riu wanengereirwo Raila Odinga. Kalonzo akiuga ati wenda ngitikira kuingira thiini wa thirikari amune gomeirwo ni ungumania na kuhinyiriria muingi wa bururi wa Kenya. Kalonzo aritio hingo ya gikoro na ataria mathabu kaunti-ini ya Mombasa na kuria amenereirio utongoria wa bururi akiuga ati ni ugomeirwo ni ungumania na kuagarara ihoto cia o mundu. Sasa mambo hayo sidhani tulikutana na Ruto mwaka gani, atuelezee tulikutana wapi
Unajua social media ingine anasema Kalonzo anakutana na Ruto State House. Saa hii kuna mabloga wa State House wa ajabu, pengine walikuwa wana blog wakiona anamsaidia kiongozi wao, kumbe anamharibia pakubwa. Sasa niungane na watu wanaenda nyumbani? Hapana, sio mimi. Kila kuchao ni ufisadi, lazima jambo hili likomeshwe na wenye nia safi, uwezo wako na wanajulikana. Haya, na tugithii na mbere ni ati kamiti ya bunge ya bajeti riu ni yamukirite riboti ya kamiti itiganite gatagati-ini gacio ari kamiti ya ugitiri na wathani wa matura thiini gitetera riendekithia ria bajeti ya mwaka wa 2025 kamiti ino ya ugitiri yugite ati ciringi milioni 125 iria ciendekithitio ni ruhonge rwa borithi magairwo ciringi milioni 118 tu, makiuga ati kigina kiu nigi kuhotomia mutaratara wa kuoya makurutu na aria magireirwo gukorwo mari 10,000 enderiu moirwo makurutu 5,000. To pay village elders per month. I actually thought you mean per week, because if you pay them 2,000 per week, we only require 10 billion shillings in a year. And if you look at the monies under O&M security operations, it is almost approaching 10 billion. The priority must be village elders, so that already we have a law in parliament. By the time it passes, the expectations of all the 100,006 village elders in Kenya is that we start paying them, because they've been volunteering for all those years. In security areas, the NPR are the people who are ensuring restoration of security in our areas. Currently, they are struggling to even get their 5,000 shillings stipend per month, yet they're the ones who ensure people sleep and remain secured. Dropped that we want to recruit 10,000, but the budget we have now support only 5, and all of you know that we have never recruited for the last 4 so years, and we are making a plea before us here, before you members, that you look as an additional 3.4 billion, so that we can able to realize the recruitment of the whole 10,000. Riboti iyo niyo gutukoro gwitutwara thiini wa ikireka ria keri ria gwikiria thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini karia theka ndirikanitie na inywe no reke twathe tuikirie. Hii dania hii tumekusa hapa sio ile ya kukula majani, ile ya kachumbali ile tumezoea huko. Lengo yetu hapa ni kutoa mbegu, tunakausha, tunauzia Jorokeni. He's become a reliable farmer. The quality of his produce is good. Nyitanira na Ikua wa Boshi muthenya wa Jumatatu tariki 26 agituceria migunda-ini ya dania na firifiri kaunti-ini cia Machakos na Naikuru, urimi-ini uria ugunite a Kenya tabarira-ini ya mwanya ya uthondeki wa Royco. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na 200 tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords.
no uteithike ungigiritania na maundu megutuma wicirie ta gucora, kuhura mbica ona kana kuruga keki. Maya ni maundu mangituma wiyeheranie na meciria maritu maria makugumeire. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services. Ni tukurumbuyagia. Breakman Limited ni makurehire brotire hado prime na cia thogora wa muhuko waku mena ngorani guku bururi-ini kuria wiriragiria kugura matu thini wa Zawadi Gardens broti no ciringi 199 Kangundo Road Kantafu broti marakoderia na ciringi 375 peke yake na kujuja farm hakuhi na Athi Shopping Center broti no ciringi 799 title deeds iri ready na site visit ni free. Ndagutumire uthuthurie uke uhe riboti maundu maria wandeheri ni ma maheni. Fanya hivi umothie he thimu ya bata ngwaragie nayo ndevu. Ndeka ni muthuri wakwa no ngwire ucoke mucie ni tukubataire muno ona turi na aciari akwa. Wanaigua kunyakunyo ukamenya yo ni gita na waigua gita ukamenya ucio ni mugithi. Na riu kuri endi mathako ni ati ahotani a ligi ya muthako wa volleyball mwaka muthiru mwena wa Nyarari timu ya KCB ni mahotirwo thini wa ngucanio ya mbere ikareka-ini ria semi final cia Nyarari ni Kenya Pipeline na seti 3-1 thini wa ngucanio ria thakirwo kihariro-ini kia Makande kuria kaunti-ini ya Mombatha. Na kwa mwena wa arume thigari cia GSU mambikite thabari ya gutetera uhotani wao mwaka muthiru na utorania munene makianura anake ya timu ya Equity na seti 3-1 oro kiharo-ini giki kia Makande. Nyarari cia timu cia DCI makorirwo makianura airetu wa Kenya Prisons na seti 3-1 nditimuraro-ini yuma ndito makiria kuria ningi magakorwo magicokeranwo muthenya wa rucio na final ni weekend yukite. Haya, tafariri wakwa Regina mwena uri wa studio rajira ndikaria muno. Koguo nyume tucemanie thaa 3 na ndakena ni undu wa gukorwo hamwe nawe muno wa Inooro TV. Kenerera